nyida kiri kuria Thika na William Githaiga aigaga Nairobi town iko sawa. Watching Kafati as usual. Keno my best show ever. Keno na mundu ugwitwo Tija Jenkins na mundu ugwitwo Dominic Ng'ang'a Waigikiro onake ekwo muno na kuria Kagumo Kirinyaga County. Yes. Mundu na kwa Kamwangi ni ali Kamwangi Kamwangi ndigacoka. We Tiri Mwangi na nikuri gate iguru karwimbo rwa gate iguru na ndeia ni marainirwo aire twaria marainirwo ahikia kiruirwo ni ainire na banana matirekagia mundu mamunyita muikare mukimenyaga uguo banana wihuge riu ri tugite ikare tugite gerera ndio banana ni sawa nie banana tutiuranitwo na ndeia kwasa yogotetwo kundu baita githomire ndeia wemenya thomeire ndeia no konirio rwimbo ru rwandikagwo hindi mundu ucio ndio bese guthie studio Nego Rucio Thursday. Rucio ni Thursday. Hena ndimo ndenda gukara kutia thikagiria. No ndithikagiria rimbo ngiguaga. He muinu igaga tere tikirumi kia muoyo gikirite kia wirima. Uhoro cio ni urandanga. Ni tio gutanga ringi. Kunjethera mini ni ukathathaurira. Rucio karirikana. Please. Thank. Karibu sana. Aya. Turaberera. Coke turere thoko ya beshe hada atia tucoke tuigire thini wa Magathiti. Faris Gin is in the building. Kabisa. Turuge. Yes, gatho cia mwanya ngunyitio ndio rori ngina nigetha tukorwo tugikiambiriria kumurika maria mekirirwo ritu thiini wa ngathiti-ini citu ni thiini wa Njuki Muhungairo. Thengio mundu gwitwo Gikonyo no achererwo hanini no wagikinya ni wega ni tondu wa kurwo ukiri mitambo-ini uroga no kwihorerera na uguo tugukienda twina Faris Gin rucini rwa umuthi atukorwo tugiterevana kana tugitirithania nake thiini wa ikereka riri nginya rire kigera thaa imwe cia rucini. Umuthi ni muthenya uria andu matarakimenya guguikara atia Nairobi ona undu umwe na matauni mangi matiganite manene no tugathie na mbere na kwihoka mwathani ati gutiri undu na umwe ugugithuka hatari kuria mari gutuko tukaigira thiini wa ngathiti-ini citu. Faris Gin. Yes. Kwerwo atia munene gutiri na uru maina ni doka ngagicokia ngatho muno ni undu wa nginya kiheo kia muoyo gukorwo tu wokira tu weigua warahuka uguo igua wi sawa na ngakiuga ni pole ni undu wa kuhinyiririo ni mwiri thiko igire ithatu tuko twire twahe tukari
nĩ hareheragwo nĩ kwĩyũmia kĩmũndũrũme ena homera cera by the way no uririkane ona ni some few weeks ago nĩ yandindĩkĩte mũno so andũ meyũmie na magĩkĩre magoti ũrĩa kwagĩrĩire tũrĩ bado mweri wa heho na ngakĩgeithia mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkĩra tene kũnyitanĩra na ithuĩ ngacoka ngagũcokeria Maina ngatho na ngacokeria station ya Kameme TV ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mbeũ njĩthĩ chance ya gũkorwo makĩrung'a maũndũ marĩa marathi na mbere thĩinĩ wa bũrũri haha nĩho mũngĩthondekera atongoria ega a bũrũri rũciũ na ndagĩũka na ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Juja nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Mr John Mr John akoragwo arĩ vice chairman wa nduthi ciothe cia kũrĩa gwitũ Juja rĩu nĩ ndĩkĩmũrangagia maũndũ ũrĩa marathi na nĩ mũrata waku tondũ okĩraga tene John ngiuma mũciĩ rĩ nĩ akoragwo agũthĩte bara ngwĩciria thaa ici nĩ athondekete ngiri John nĩ ya manga andũ arĩa mendia tongu mũno augaga kĩgunyũ kanyoni karĩa gokĩraga tene ndĩgo karĩa kĩgunyũ kĩrĩa kĩno ĩni yes na kĩmwana kĩngĩ kĩho gĩtagwo James Wahome ndakĩrwo nĩ andũ acio othe ngũgeithie Maina yes hena mutumia mushabiki muno tatiganyone kana nĩ ngũririkana yarĩtwo nyina wacege kuma handũ hetagwo Kamuguga ĩmwe na wa Kabete na nĩ shabiki witũ munene mũno acemania nake aranjĩra ũkĩraga tene nĩgetha amenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũigania twĩtĩkĩtie mũno kabisa na ithuĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya eroreri aitũ gũtwĩtĩkia atĩ gũkũ nokuo ũngĩtarĩrio maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere hatarĩ favor na hatarĩ gũtuĩka atĩ andũ nĩ maretikĩra thank you so much yes atĩrĩrĩ nĩ mũrathire igoti-inĩ igoti-inĩ rĩu Maina rĩu maũndũ mahota kũrigwo ndĩrauga ma inyuĩ mũkĩamba kĩa Jubilee ithuĩ tũrĩ kĩama kĩa Jubilee yes ndikĩrũgamĩrĩire youth kũrĩa kwa Jubilee Party na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ our members a Jubilee Party na our party leader mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa kuona njagĩrĩire nĩ njũĩ kũrĩ na atongoria aingĩ mũno a youth arĩa probably mangĩraheirwo gaturwa kau no rĩu tũkĩrĩ igoti-inĩ Maina tondũ maũndũ ma watho nĩ ngwĩraga every time ũkĩaria angĩkorwo nĩ ũrĩ wakiri no wĩigue makiuga the law is very clear but then again why do we have courts to explain to us angĩkorwo is very clear maugaga ũguo tondũ the law is not clear at all rĩu tũkĩrĩ igoti-inĩ tũtarĩrio haha ũrĩa harathiĩ twĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa High Court na ngera our members matigetigĩre kĩama gitũ bado tũrĩ ona kĩo nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa tũrũmĩrĩire eni take care asante wish you well asante Maina no wega mũno makĩria nĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩgariũrana namo maya mandĩkĩtwo gũkũ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere na ndĩrona kĩrario ũhoro wĩgiĩ atĩ Ruto plot to crash Azimio protest mũgathe William Ruto nĩehĩtĩte atĩ ĩno mĩrũrũngano ndĩgũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere na kũratuĩka kwĩna mũcemanio wa andũ ya minister ũrĩa ũraikarĩtwo mũthenya wa ira na ũrĩa ũrakorirwo kĩiguithanĩrio atĩ no nginya arũrũngani makorwo makĩonanwo nao ruthlessly hatarĩ kũiguĩrwo tha na no nginya indo cia mũingĩ ikorwo ikĩgitĩrwo o ũndũ ũmwe na mĩtũrĩre ya andũ nake mũndũ ũgwĩtwo Kĩbure Kĩndiki nĩ akĩitĩte borithi nyingĩ mũno makĩria kũrĩa gũkoragwo gũkĩnyitwo mbaru mũno makĩria kana kũrĩa kũrĩ ũnyiti mbaru mũnene wa Azimio kũratuĩka atĩ makamanda borithi kana police commanders mahetwo mũkana makerwo atĩ inyuĩ tũgakorwo tũkĩũria angĩkorwo mĩrũrũngano nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa gwathire mũthenya ũrĩa wĩrĩga na akorwo nĩ kũgĩa na mĩri kana nĩ gũkorwo ĩkĩnyita thina ũngĩthii karatathi ka namba 4 ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio na njĩra nene ũrĩa icigo iria inyitaga mbaru Raila Odinga na njĩra nene borithi nĩ maitĩtwo gwĩtwo mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na mĩcemanio oro yothe ĩgũkorwo ĩgĩkĩhanĩka na kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ mahetwo express instructions to break up any form of meetings or gatherings in their jurisdictions. Yes. Umuthi Maina nĩ gwakĩonania ona mwamite andũ atano kwahota gũkorwo na gathĩna tondũ any kind of gathering ndũĩ andũ makĩria atatũ kĩu nĩ kĩrĩndĩ kwaria ma but then again Maina tondũ demonstrations nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhetwo
kihetwo hinya muno thiine wa our constitution. Actually article 37 of the constitution ikoragwo hete mu Kenya o bothe ungeigua ati ndarakenio ni uria thirikari ireka maundu agakoragwo hetwo express permission kana express rutha rwa ku make sure ati ni arathie thiine wa streets aga protest in what we call peaceful demonstrations. Of course demonstrations ici ni ithiaga na igagituika violence ti ati ni turakumia violence but then again no ginya maina twiyuria atiriri andu aya tondu twanona peaceful demonstrations no uririkane and no wega gukiuga maundu maria mekua na no wega kurora in the past what has happened. Ungirora ta muthenya uria mundu gwitwo Raila Odinga ehitithirio ta the people's president no uririkane hindi iyo mundu gwitwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wari wathani-ini na akira borithi ona matikahutie mundu matigakue nginya tear gas ma make sure ati andu acio mokire haria Uhuru Park ni mainuka sawa. For the first time Uhuru Park yaihorire andu magika uria mekaga magicoka makiinuka nginya TV citiahingirwo. For the first time gutiakorirwo na violence. Muthenya ungi maina ni uronire on Monday mundu gwitwo Raila Odinga agioka town na tondu gutiari na heavy police presence agugatuika ati ni ahota kwariria andu ake na andu mainuka mesawa. No riria borithi moka thaingi niho hararehe thina maina tondu riria wakora andu makirurungana riu ta for example ta instructions ici mahetwo ri ati matietikiritio gukorwo na murungano handu ri andu acio mahegwo instruction ta icio maina ri makore ithu andu atano tukinyuaga cai ona angikorwo ni handu ri ithe twaguka maguka matuikirie tear gas na gutiri mundu aundu angigukira aguikirie tear gas hario ri nawe okorwo ati ukurugama uguo umwirorere. Of course people tend to be ballistic ugakimuria ni kitu wakijuria muthuri na diuma na uru so gwiciria that is the biggest problem we have. Na mundu gwitwo Kindiki kuri sometime back ni aritia karia wega muno akauga agikorwo andu gutire kindu kia mundu marathukangia ri ni mareko ma demonstrate. It's a right in the constitution. Constitution niyo tutumagira but then again maina tondu maundu maya no turakimaigua tugihetukira na guku na kuria ri no we ni wiguite miario ya mundu gwitwo Senator Chergei uria wa Nandi County akiuga ati ni need go suspend our constitution for 72 hours. Riria kuigua athiritwa president makiambiriri kwaria guo na miario teyo guo ati ya to suspend constitution, you know what that would mean. Then gugagikorwo kwina kieha muno maina. Yeah. Tukithina mbere na ndetoro ino turuge karatathikana by thano maraiga no retreat on 3 days of protest. Aya ni opposition kana ni mwena wa mung'ethaniro magitongorio ni Raila Odinga ndona Kalonzo Musyoka haha niwe wina microphone maraiga ati ithuĩ tiragwagwa na no nginya tukorwo tugithie bara kwa ihinda ria thikũ ithatu. Muthenya wa ira ni marakorirwo magithie na mbere na kuria aru kana aria mamanyitaga mbaru metikira gukorwo makiyumiria na njira nene muthenya wa muthe na makue thuburia maciikire nginya mitwe na mathie magicihura niguo ndaiguire Karo akiuga na magakiuga na ni mathite na mbere na gukirira itua ria thirikari ria gukorwo makimatunya arangiri yao ni tondu turia maroiga ati ni akumatwaririria ugwatini na no wega gukiririkana ati ona muthenya wa ira nginya vrithi aria makoragwo mari kwa mamagina ni marakorirwo magikieherio. Yes, na nikio ndirakwira maina ni uhoro wina kieha muno ni tondu riria mundu agutuika ati ni aumira street ine kuria niki haha tarathio cost of living ni thira iguru na we ni ugukiona maundu maya by the way riu ni makirite magakira Raila Odinga ni tondu andu othe ni ahutu kwaria ma ni uronire mucemanio uri urari haria Sunday haria Ruiru mubunge wa kuria Ruiru akigeria kwira andu uhoro wa uria magiriire ku support government no rona marareka ni tondu mundu muhutu ndungimuhoya irio maina na mundu muhutu onaga Ngai in form of a bread. Gutire Ngai ungi muhunjiria agikorwo ni muhutu no nginya wambie muhe irio bas abe ahune alafu ucoke umwire horo wa Ngai no ndungihota kwira mundu muhutu ati umuhoye horo. So wona maundu maya mothe magithi na mbere maina ukaigua ati security ni matuika with the drone ukaigua miario ati ndeke to suspend constitution ukona miario irandikwo ni our CS wa trade kuri oguo mtandaoni miario iramakia andu ndironire nginya governor wa haria kabere wa Kiambu etagwo William Kabogo akimaka ni miario iria ni maundu maria mundu gwitwo our CS wa trade arandika thiini wa social media alafu coupled with ukaigua ati ni mehutirio security
then Maina ukona haha no nginya hakorwo hena thina munene muno ni tondu gwiciria the buck stops with the president na riu niwe wagiriire gukorwo akimenya ni tondu riria security ya twika with the drone ya atongoria ya if something happens to them today then gugutwika ni kindu kirabangitwo mambe mehererio giteri nikio something yuke happen. Of course ni kuri ndeto yewe rehete wari mwari muno ya kwehererio kwogiteri kwa Mama Ngina Kenyatta tondu gwiciria tutire twakinya hau Maina as a country direciria nturi twakinya hau na nginya riria mundu gwitwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ari wathanine na akaigua biu ni anogetio ni mirurungano ya mundu gwitwo Raila Odinga ndari akinya handu ati agatwika ati ni ehereria probably security kuri andu wao kuri micii yake because bururi uyu Maina we president, you are setting a precedence. Mundu gwitwo Ruto ndirona andu makimu advice muno makamwira umuthi andu ni magukirurungana mathie probably kwa Mama Ngina Kenyatta kuratwika ni andu 10,000 but aririkane ati onake na nyina na the same people rucio no macarie nyina nake mamwire maundu maria marathiite kwira u kwira Mama Ngina Kenyatta. So reke tutwike ona angikoro turi atongoria reke gututwike ati twina wigiririku wa maundu maya mothe because kuri handu country no igikinya Maina turemwo ni kumicokia kuma hari ikinyite. Thank you muno makiria na tugethi na mbere na kumurika maria mathiete na mbere na gukiandikwo ni mwandiki thiini wa ngathiti no ya People Daily. Nyambe nguririkania ati ndina ciringi 300 iria ngukorwo gikunengereria tukeine kire gikerekarire ni tondu no ni mware wa Ngithe ario thiini wa studio ario area ni ndi aranywa tumai tuhiu ni undu wa gwithondeka mumero ugakunengereria 300 kwitukira 57031 account ni mwarige kiugo jazz ari 99 tu nigetha wihotanire 300 pay bill number 57031 account name ariga kiugo jazz 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 ni thiini wa ndagika 30 ciukite muhotani wito wa mbere akorwo akinuka na mbeca ciake tutano imethinwa kirata thika namba 5 Faris Jim. Yes. Mwena wa Azimio roiga ati ni kuri na gikundi kiria thirikari yoete na kirero ni gikundi kina hinya muno makiria heavy armed kina nginya matharaita ya kiretwo Operation Support Unit na kiria ati wira wakio ni gukorwo githarikira aria magukorwo makirurunga. Maina ino eretwo Operation Support Unit gwiciria ni wonire some of them tondu mathiaga marigi in group of 5 hari oguo mlolongo niyo mokire mekunikanĩtie andu tangimenya ni akina u mari na nguo cia black and some of them mekirite nguo cia green na when such things happen na ni ukuona nginya uria maumire uria mejihamite you will know that those are not people who came probably ni undu wa kugiririria andu aria mararurungana no akorwo mokite mena another agenda tondu nginya uria mokire ni ukuona those are people metereire probably gukorwo making'ethanira na andu aria twitaga terrorists. So no nginya gukorwo guki-express a lot of concerns Maina coupled with that andu aya nginya security yao ni yatwika with the drone we ungikinya handu ta hau nawe Maina ni ukumaka tondu ri wona andu ta acio na ni ukiwi haria maingirao maticokaga na thutha ri no nginya ukorwo ukiurania ciuria icio no nyende kuririkania nginya munene wa borithi guku Nairobi mundu gwitwa Adamson Bugei tondu maundu maya Maina haria makinyite ni wona nginya a lot of people ni marario horo uyu makauga kwina borithi ni matumirire hinya muingi uria utagireire LSK ni renda IPOA exactly ikorwo githuthuria uria hinya uria borithi yakoriwe kihuthira tondu maroiga matigiru korwo makihuthira live bullet. Exactly tondu protesters Maina ndakwira ino ni right hetwo mundu thiini wa constitution koguo we ndukimugiria ku exercise right yake na nikio kuona nginya andu ta kina LSK na nikio ngugaga ati mundu gwitwa Adamson Bugei tondu niwe munene wa borithi Nairobi amenyerere muno tondu mundu gwitwa Hussein Ali akinyirio handu haha uraigua mundu gwitwa Adamson Bugei akinyite gugitwika kuri andu maratwarwo kuria mochari na marorwo mahuritwo rithathi ata close range koguo ucio ni mundu unginyitirwo agikorwo ni guthukangagia kindu kiene ri
ni angenyitirwo na hingũrĩrwo thitango kũrĩa thĩinĩ wa igoti. But then again andũ acio ũgagĩkora nĩ matwarirwo ICC. So reke twimenyerere mũno especially from today. Nĩ tondũ nayo mbara ĩgĩũka Maina ndĩhũraga hodi. Wĩkoraga mwĩ mbara-inĩ na rĩu maũndũ matingĩcoka na thutha kuma karĩa mũkinyĩte. Koguo no nginya twĩrore mũno. Na of course nĩ ũgũkĩona nginya LSK, Law Society of Kenya nĩ makĩarĩtie na makauga atĩ hinya nĩ watuĩkire wa gũtũmĩka mũingĩ mũno nĩ borithi. Nĩ tondũ kũrĩ nginya na video icio ironania borithi ikĩhũra andũ na mĩtĩ ya macembe. Mũndũ ũmwe ukona ombanĩirwo nĩ thigari ta 20. Koguo no nginya hakorwo hena gathĩna Maina. So reke twĩrore mũno ta bũrũri na andũ mamenye atĩ thaa ici ti ta 207 atĩ rĩrĩa gwatuĩkaga gũtirĩ na evidence. Andũ mararekondi nginya kuma mĩciĩ yao, andũ mararekondi kuma nginya CCTV-inĩ ciao. So reke twĩrore mũno tutigatuĩke atĩ nĩ twakinya handũ bũrũri ũyũ tutangĩhota gũcoka na thutha. Katathika ugona nake mundu wetwo Peter Munya ni umwe wa aria mathite na mbere na kunyita mbaru mirurungano ya thikũ ithatu aroiga agithii na mbere na gukumithia thirikari ni tondu wa kwehereria tongoria mung'ethaniro ugitiri. Tugicoka thutha hanini reke nyambe ngutware karatathi-inĩ kana baigiri ni tondu ni kuri na watho urenda gutemanio kuria bunge. At the top officials 10 constitutional commissions, commissions. At the reu makoragwo makiruta wira kindu gitwo part time, not full time. Ini riendekithia ritwaritwo mbere ya committee ya finance ya mundu gwitwo Kuria Kimani na mundu ritwarite ni Didmas Barasa. Arenda makamishina aya kana chairs za commissions makoro makiruta wira part time. Commission ita ya kule kwa human right, commission on human right, mundu gwitwo National Commission onoi wa SRC ona kenera muri kurita riri kuratuka mathukumaga nginya 800 na guti undu mathia gwika. Na ni matondu mwira muingi kwaria Maina urutagwo ni andu aria metagwo secretariat. Commissioners mokaga tu guikara ku ratify decisions iria ciagiriire ku implementwo ni secretariat. So to some extent ne nguga ati hena commissions cio ti ciothe ngwiciria mundu gwitwo Didmas Barasa ni angirakimekire sure ati hau ni make that very clear. Ni tondu ti ciothe tondu ngirora ta IBC tha ici Maina ri IBC yagirire gukorwo iri wira muno ikireview boundaries citu. Ni tondu toguo mwaria haha rutingitikira ati andu aruiru makorwo ati mara representwo ni MP umwe na mari andu 400. No MP wa Fafi ara represent andu 15 na mathie kuria bunge maragairwo bio ndu umwe, mugambo wao ni umwe, kura yao ni imwe. Koguo kindu ta IBC ni magiriire by the way makorwo me wira muno, but there are some other constitutional commissions nima ciagiriire gukorwo igikatirwo nginya uria mara meet gukorwo ati ndo ningionete mundu gwitwo Didmas Barasa ni ara recommend ati commission ici nginya sitting kiria iria cietagwo meetings cia ma sitting allowance na ki cikorwo igikorwo ati citirakinya 15 per year. Nikio nginya maundu maya ri magakorwo ati ni monganiriria maundu ti ati marani ndi ku discuss tender ya no uguthondeka murango ukaigua ni ma meet ni maheo allowances. Macokaniririe maundu maingi hamwe mamenye mari mitaga makarora maundu maya mothe ta maundu 10 hamwe. So I think I agree to some extent with this proposal na tondu ni njega ni gutusevera bia especially hindi no tutari na kanyamu kumagarite eni na o withia gora uguo na orere andu kuria ndoreti no marathie kuria kwa DCI. Ni tondu hari arutu mekwirwo ni megutwarwo ni Canada matwara matwaragwo Canada na Finland itagwo airlift program. Yari ingire iga ngumbe ari ngungo Maina nie ndarora uguo tondu ni ndiyuragia niki kingituma nui Maina andu aria marite bia ici kana andu aria mamekite sure mubango uyu ndurathi wega mena ciana ciao kwaria ma na ciana ciao citire na thina ni irathi thukuru igathoma uria kwagiriire. No ugakora ati aciari aria mekuria Eldoret na neighboring counties Turkey na Nandi na Elgeyo Marakwet kwari na this airlift program yari njega muno yambiriirio ni mundu gwitwo Governor Mandago. No yakinyire handu bia icio ukaigua citironeka na mundu gwitwo Mandago akiuma gite-ini ukaigua ni atigire bia nake uria wikuo koti moja akauga ihi we ni warire bia gutire kindu watigire guku.
koguo maundu maya mothe ni maikarwo thi maroranwo namo ni tondu ni undu wi ruo muno gugituika ati muciari no endie indo ciake oekire bia programu-ini teyo alafu uigua ati maundu ni mathuka na andu mena thina kuu by the way maina tondu ni ukuigua kuri andu ma promisire ngina ciana cia sister ciao ni mari cirehagira school fees na magitwara bia kuu but then again nginya umuthi uyu matire mona mundu wa kumera what next eni Kuguuria baranginyo ni utafanio tondu ni mundu ukuria mbeca cia githomo ndireciria no tuiguane nake na hanini tuthikana by the to ya gikugia Sharon no ithia na mbere na guthuthurio ni ukuririkana mundu gwitwo Okotho bado governor niwe ukoretwo ari mwikoirwo munene thini wa ndeto ino na kuratuika thini wa wira uria urakorirwo gitengemani goti-ini ni ati Sharon Otieno endaga akorwo akinengerwo nyumba ya milioni 25 na coke anegererio milioni 5 cia gukorwo agikara wega na kana gake icio mbeca ici etagia kwi mundu gwitwo governor Okotho bado na kuratuika na nginya former MCA Aleto Lawrence Mule ni umwe aria nao makoretwo makiheana wira kuria thini wa igoti kuratuika ati mundu gwitwo Sharon no endaga gutamburwo ta mutumia wa governor ni rugano ruthiete na mbere na ni ukuririkana ndeto ino uria yarehire wari mwari maina tondu ni undu wikieha muno mundu gukua probably na mjamzito kana enada koguo kuga kimenya ndunoraga mundu umwe woraga andu eri ni tondu ni kiumbe kingi kirarinda na uhoro uyu ni ukoretwo ugithie tondu riu thaa ici ni hindi ya guthikiriria riu cira nikio tukimenya exactly what happened na ni hakitariirio maundu maria Sharon ni akiendaga maria mathingiriirie probably we are also waiting kuigua maundu maya mothe uria magutai hari uguo no mundu gwitwo Lawrence Mule irakiheana kiria yake narration yake ni aragitariria uria nginya niwe wateithirie mundu gwitwo Sharon kuonana na journalist uria wakiriandike rugano ruru no mari haria metha-ini journalist ucio ni akihuriirwo thimu ni mundu gwitwo Obando na akimwira monane gwake after marikania meeting ino koguo andu aya mathire meeting ino Sharon atoi ati andu aya nao ni metitwo mwena uria ungi but I like mundu gwitwo MCA Mule ni tondu despite maundu maya mothe na nginya bia tondu ni ugukiigua wathoma story iyo ni ukuigua journalist ucio ni endaga kuhewo 100,000 no ugituika iria cionekanire utuko ucio ciari 30 na agikinengerwo agithii nacio so maundu maya mothe despite maundu maya mothe mabia na gucenjania tondu we ni ukioi witnesses uria makiguragwo ukona mundu gwitwo Mule ni akwiyumiria na akauga ni akuheana wira wama uria gwathire na cira ucio no uragithii na mbere ni turahopa andu aria maina mekire giko giki ni maguikio thiinie ni tondu ona maundu iguru wa maundu maya mothe ri no nginya justice ikorwo ati ni irakinyirwo Kwa kihoto kiuna gota mugete wenda kihoto gikorwo gikirume kihoto gikirume haha atiriri mabarothi 13 thini wa karatathi kana baithathatu na ma high commissioners menya waira ni marakorirwo makionania kwa kuiganira kwao na uria ndeto ikore ya mirurugano ikoretwo igitwarithio guku bururi-ini muno makiria horo wingie Friday gukorwo makihũthĩra mĩcinga yao gukorwo magitharikira kana makiattack arurugani ni overall kuma kuri America, Canada, Austria, Netherlands, Finland, Germany gatakati kage aria marakorirwo magikiuga ati ni mehaririirie gukorwo magitabania miario ya kuiguithania atongoria aria maratongoria mirurungano na nikio maina ngwirire the back stops with the president tondu riu wikuona international community ni yambiriri kuingirira maundu maya umenye mabarothi maya marungamirire ma president mao guku thiini wa Kenya na what they say niguo president wao angirendire mauge koguo ukiona matongoretio ni mundu gwitwo Meg Whiteman uria niwe barothi munene wa America guku Kenya ni ukuona ni maraugire matirenda maundu makorwo magikinya haria riu mahana ta marathi gukinya na maino ungiririkana we have been here before maundu ma mirurungano na maundu ma ithurano na mundu gwitwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenya atakigeria kunina horo uyu akiuga mundu uyu wacindwo kana baigire na atigwo na kura 140 na ni arari na andu ake milioni 6 na ri rekio nake agakoragwo ati ena office iria angeikara ni tondu some of these problems maina ciroka ati tondu
mundu gwitwo Raila Odinga ndari na a platform angihota ku engage government nayo tondu he is just a citizen like me and you tiga gugituika ati ni mutongoria wa opposition but that thing is not recognized by the constitution na nikio wonaga mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni endaga office iyo tuike recognized ni constitution nikio gugatuika ati riri kwina platform iria nie nawe tungihota ku engage each other hatari na wira wa guthii ati gutuika ati twina mirurungano na mururungano gakorwo probably is the last resort no riu maundu macio makinyete hau makinyete na ni urakiona nginya bururi the ciana kuria nja uria irauga na andu amwe already ni urakiona ni mambiriirie kuma thiini wa bururi ni tondu gutire mundu ungiikara bururi utari thayo maina na gutire mundu ungiitikira guka bururi utari thayo koguo president ni amenye ati ona magoti maya arongerera manene ne bia nyingi ningi turathie gute tondu ona muthi mawira matikurutika ciana itiguthie thukuru agendi mangiukire thiini wa bururi kurehe revenue matiguka koguo ni aikare a change strategy yake Thank you. Turathi na mbere kumurika maria mekirirwo uritu thiini wa ngathiti-ini citu rucini rwa umuthi na nguririkanio nawe na kanyega gucangira maria mothe makiarigitwo haha kwitukira Facebook Kameme TV Kenya. Ndienda gukuririkania uhoro wigi uria wagirwo kurwo githaitira na kuhurana na heho ni tondu kiuga urugari umanaga na nda uhoro wigie gwethera gitahimuka wikire kindu nda yaku ndenda wicirie uhoro wigie mutu wa ngima wa tupike meizmil mutu wa ngima wa tupike ni ucenjetie ndeto kuria riko riu tondu kwina mutu wa ruga ngima batara kurianirio na gitoero na mutu uyu wa ngima wa tupike grade 1 sifted meizmil ni huthu muno kana ni muhuthu muno kuruga ngima ti uria unyitanite ndurahia ngimero ndirahia yario ti wira gwati ndugitigia wage utakinina kamutu ni ukoragwo uguo tondu ni ngima riu ino ni mutu wa mutu no riu mutu wa ngima tupike uguo tiguo hana ni mwega muno ni urahia wega na wina kiria giothe mwiri witu ubataraga nigetha ukorwo kigia na hinya ngima ni ya mutu wa tupike mutu wa ngima wa tupike wonekanaga duka-ini oro yothe hakuhi nawe na nginya thiini wa supermarket iria gukuhiriirie watu akura mutu wecirie horo wigie ngima wecirie horo wigie mutu wa ngima wa tupike maize meal nayo ndeto yuke ikigacira kana ikihanda nginya gwaku tugithina mbere na kumurika maundu matiganite ni ati gwethaga tukimurike ngathiti ingi kidogo na nigetha tukiigwe nacio irakiuga ati ndagika ta icio ndi nacio no karatathi ka namba 8 mundu gwitwo Faris Jane ni karario horo wigie urugamiriri wa KTDA uri thite na mbere na gukararania twagikana murugamiriri wa KTDA mundu gwitwo David Icoho ni arakorirwo agikionio murango na njira iretwo dramatically ni arakorwo agigitigithio wira eta chairman wa KTDA riu atongoria matiganite ni marenda nginya mundu gwitwo chief executive Wilson Muthaura na mundu wa gwitwo chief finance na wa strategy Simon Rugut ona makorwo makiehera tondu ni ukuririkana hena ngucanio koretwo kuo maina ya KTDA na nie ngoria thirikari ingirire maundu maya tondu maundu maya riu no thirikari ingihota gukorwo igiteithia murimi wa macani tondu agikorwo ati murimi wa macani ndakorwo akigitirwo mbia ciake ciathie haria no kura irora na no mbia ici nicio ciagireire kumarehera subsidizera inputs iria maratumira thiini wa migunda yao coffee kindu gitagwo macani maitu ni maguthie thi secondly murimi ucio wa macani ni agukorwo ari very much demoralized that nginya macani make ndangithondeka uria kwagirire so ni maikare thi marore na ni gukiona hena atongoria ingi muno makoretwo magitindekereria mundu gwitwo Muthaura na mundu gwitwo Rugut mainuke na ngakihope ati andu aya ni magutengemania maundu maria magiriire na matengemanie uira muiganu wa ku make sure ati agikorwo ni mbia ici ni ciurite reke andu aya mambe mehute uthuthuria wikwo maina tondu gutingihotekeka ati o murimi athondeka kanyamu akaunwo guoko murimi athondeka kanyamu akaunwo guoko maya nimo maundu one of the things that we should be taking very very serious tondu ona ithuĩ ni tukioi aria marimaga macani maya most of them maumite guku gwitu na kuri oguo mwena wa Rift Valley thiini wa ngathiti ya Daily Nation karatathi ka mbere kararia uhoro wigie mirurungano no tutanathi uhoro wigie mirurungano twambe tuthie o karatathi ro kau kana ba imwe
harega kona-inĩ nĩ ũkuona mũndũ gwĩtwo Mutha nĩ ekora haceke na tũrerwo atĩ rĩu barothi wa Amerika wĩgiĩ maũndũ megiĩ woigithia nĩ ũregete gũkorwo gĩgĩcemania nake nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa akoretwo agĩkĩaria nĩ gũtwaria ndeto icio kĩrĩthi ka namba 8 nĩ tũraheo ndeto ĩyo mũno makĩria kũrĩa tũrerwo atĩ mĩario mĩbuthu na mĩũru ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ CS Moses Kuria iguru rĩgiĩ andũ maũndũ matiganĩte kũrĩa akoretwo agĩkĩra nginya thĩinĩ wa nenda-inĩ rĩu nĩ mamũtwarĩrie hatĩka-inĩ thutha wa ũbarothi wa Amerika ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ trade Catherine Tai gũkorwo agĩkanja mĩcemanio na Moses Kuria ya kwarĩrĩria maũndũ megiĩ wonjoria maita merĩ ona tirĩ mwe Maina na nĩkĩo ngugĩte atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria tondũ thaa ici ti mũteti ũrĩa wa MP wa Gatundu South thaa ici arũgamĩrĩire government yothe atĩ handũ hothe hararĩrĩrio ũhoro wa wũigithia ũkuruhanĩtie Kenya na mabũrũri maya mangĩ Maina mũndũ ũcio nĩwe twĩhokeire akorwo atĩ nĩwe ara negotiate nĩwe wĩ harĩa mbere nĩwe representative wa president koguo no nginya mĩario yake nayo kana akorwo akiunĩra kanua ithĩgĩ nĩ tondũ rĩu rĩrĩa ũkũigua atĩ mũndũ gwĩtwo US representative wa trade mũndũ gwĩtwo Catherine Tai nĩ aregete gũcemania nake ona ti rita rĩmwe nĩ maita merĩ nĩ tondũ mĩario na maũndũ marĩa arekĩra kũrĩa nenda-inĩ nĩ ũkũrigwo kana Moses Kuria nĩ CS kana nĩ blogger na nginya by the way ona reke tutikauge nĩ blogger nĩ tondũ bloggers onao matiandĩkaga maũndũ ta macio ndũngĩandĩka maũndũ ta macio ũcine bũrũri waku Maina koguo niĩ ngoria mũndũ gwĩtwo president nĩ akwendwo nake oere mũndũ gwĩtwo Moses Kuria ikinya nĩ tondũ maũndũ marĩa arandĩka rĩ mangĩũka mahapeni rĩ gũgatuĩka nĩ government ya bangire Thank you. Tũrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 9 na ndeto no mĩone karatathi ka namba 1 harĩa kĩanda nĩ ũkuona Chief Justice Martha Koome nĩ arakorirwo agĩkĩamũra acirithania atatũ arĩa magũkorwo magĩgĩthikĩrĩria cira ũrĩa ũgetheire kĩndũ kĩretwo Finance Act 2023 na ĩrĩa ũrutithia wayo ũkoretwo ũrũgamĩtio kwa ihinda mũndũ gwĩtwo no ũririkane mũndũ gwĩtwo Lady Justice Thande Mũgũre nĩ ya recommendire atĩ rĩu maũndũ macio failo ĩyo nĩ amĩnengerana ĩkorwo ĩgĩthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Chief Justice nĩkĩo amũre bench ĩrĩa ĩngĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ na kinyi nĩ tondũ nĩ augire wega biũ atĩ ũhoro ũyũ ndũngĩthũrimwo nĩ jaji ũmwe na ũgakĩona some of the judges arĩa makoretwo arĩa mara-appointirwo in that bench nĩ andũ we kuona mena hakiri njega koguo mũndũ gwĩtwo mũcirithania David Majaja Justice Christine Meoli na Lawrence Mugambi exactly na the one name hau twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora mũno because ngwĩciria nĩwe ũkoretwo in the limelight mũno nĩ mũndũ gwĩtwo David Majanja no ũkĩririkane macira maingĩ make we akoragwo agĩka what we call landmark rulings na tũgakĩhope atĩ nĩ tũkuona ũtheri maũndũ-inĩ maya mothe Maina nĩ tondũ Finance Act ĩno no ũkũririkana most of us nĩ twamĩregete no ambunge gũgĩtuĩka nĩ manyuire gathubu Azoro nĩwe atwĩrire nĩ amaheire gathubu na nĩ tũkĩũĩ gathubu ga State House ũrĩa gakoragwo kahana gakoragwo ge karitũ kidogo karĩa kendagio na gũkũ gwitũ nja so maũndũ macio mothe magĩthiĩ ũguo mũkenya agĩtuĩka nĩwe wa lose koguo reke tũrorane na hau ũguo na rĩrorwo nayo tũtingĩkorwo atĩ no taxes tũrongerera na no gũkomba tũrakomba we nĩ ũkĩũĩ nĩ tũragĩkombeirwo mbia ingĩ ira ona ngathĩti ya The Standard nĩ ĩkĩrĩire ndeto ĩyo na ndĩrona nginya ngathĩti ya People Daily IMF gũkorwo ĩkĩ-approve 120 billion na ndĩrakĩona IMF backs new taxes okays loan tondũ ũmenye nonao IMF nĩ marenda kũmenya atĩ mbeca ciao ikauma kũ agĩkorwo inyuĩ mũtiroya igoti rĩa igũrũ rĩ rĩu kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka Maina because ũyũ nĩ thĩna internal twĩnaguo one we should cut on our spending government yetige kũhũthĩra mbia terauma rũciũ mena mĩaka 5 secondly tukorwo tukĩnyihanyihĩria Wanjikũ magoti nĩkĩo nake ahote gũkorwo atĩ nĩ aretheremithia wĩra-inĩ wake na ĩgakorwo wĩra ũgĩtherema rĩ then that means it's more income even for the government no rĩrĩa wambatia magoti atĩ gũtuĩkage nginya andũ rĩu nĩ maratuĩka laid off kwĩna arata kwa ingĩ mũno maratũĩkire laid off ira ũgakĩona hau hena ga problem kidogo Maina so reke to make sure atĩ government nĩ yarorana na maũndũ ma spending nĩ tondũ matingĩgĩkorwo magispend ovyo na no tũrakomba mbia na taxes cirĩ igũrũ
Thank you. Nĩ tondũ wa mahinda rĩo rĩtietagĩra mũthamaki tũtirihe. Nĩma maina. Ngacokia ngatho kwĩ mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩno, na ngamũhoera thayũ. Mwathiĩ kũrĩa guothe mũgũthiĩ, reke tũtuĩke andũ a kũhunjia thayũ. Na kũhunjia thayũ ti kũmaanisha atĩ tũrĩ akenu ithuothe, no reke tũkorwo atĩ nĩ tũraranĩria na njĩra ya gĩtĩo na tũkaheana gĩtĩo, ũgathikĩrĩria ngagũthikĩrĩria, tukaigua nĩ hararehe thĩna. To nginya tu agree, but no to maintain peace, nginya tũrĩ in that disagreement. Koguo na ngagĩcokeria Maina ngatho na TV yothe ya Kameme TV, andũ arĩa othe makoragwo kũrĩa thutha wa kamera na kĩ nĩ ũndũ wa gũkũrehera show ĩno, tukamacokeria ngatho. Mwathiĩ mũrĩme gũkumia, Ngai wa muoyo mwende na mũrathime. Asante. Thank you. Asante sana. Na nĩgacokia ngatho mũno makĩria. Nĩma. Nĩ wega mũno makĩria, ngwĩraga thabarĩ ya mũndũ mathiagĩrwo gũtukana ũguo twĩna Faris, nĩ tũkorwo tũgĩgĩtirithania wega nawe wĩ mwena ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũgakĩohagania. Ngwĩraga mũgogo ũmwe ndũrĩ wahingĩrĩria iriũko, na ũguo kamũingĩ gakĩoyaga ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria noni ambia kũnengereria 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 tũcoke tũcokererie na ndereti tũranie ĩnĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩikara atĩa, twarie ciĩgiĩ thayũ na tũcokie rũĩ mũkaro. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩracoka. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of